Turugamite uguo ni tukuhoya. Ngai mwene hinya wothe, we muumbi wa iguru na thi, twakugatha na tuga we mwega Ngai. Tugucokia ngatho Ngai wa matu-ini ni gukorwo tuhete kiumia kiega Ngai wa matu-ini, na warikia gutwarahura muthenya wa Sunday Ngai wa matu-ini niguo tuke tugukumie na twambararie ritwa riaku Ngai. Tugucokeria ngatho Ngai wa matu-ini. Tukiambiriria service ya muthenya wa umuthi Ngai, twahoya wambaniririe na ithui Ngai, korwo wi gitagati-ini Ngai, no ririkaniria na ithui Ngai wa matu-ini. Tuteithie Ngai wa matu-ini kuigua na menya maundu maria ukwenda tuigue muthenya wa umuthi Ngai wa matu-ini, utuhariririe ngoro citu Ngai wa matu-ini, ona meciria maitu Ngai wa matu-ini. Nakio kiria kuhanda thiini wa ngoro citu Ngai wa matu-ini, reke gituike gia gukura. Uguo niguo twakihoya na twina witikio Ngai, ni ugutwika manene tondu we wa magegania thiini wa Yesu Kristo akihoya ona twacokia ngatho. Amen. Ndukigeithia mundu ucio we next to you umwire welcome to the service today. Ni waria kimoni moni hanini. Ni tucoke tuinithio ni kwaya rwimbo namba imwe mafuku-ini ma maitu, hymn number 1 kwaya. Nogerai mudani
maitũ ma mahoya karatathi namba 3 ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtika na maguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. Nao nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona nĩ ũtugi nĩndĩrathiĩ ngate handũ reke twambĩrĩrie wega. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikana maguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, na nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona nĩ gwĩtuĩkaga atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, ona kũmũgoca mũno ota ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ merirĩria macio itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre ithaithũ ya nyamarĩku mehia mao ũrĩ we witũ itũndĩ mũno thingu na tũrĩa horere tũrĩa kũrĩ gocagwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, ndũgatũhere mehia maitũ o tũhagia magerio-inĩ, na ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Nĩ ngũria kwaya itũnithie the night ĩyo. Nete
Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩinĩire makĩona wĩra wakwa. Igua ũrundo wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matioĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩaku. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Tũrĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Sasa tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Ayubu wa mbere kuma 6 nginya 11. Ayub chapter 1 kuma 6 nginya 11. Ko nĩ muonete no tũgĩtwarane. Na rĩrĩ, kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ, ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuuke, na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agethema maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, hĩ, Ayubu-rĩ, kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ? Githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe, nyũmba yake na indo ciothe iria enacio? Kũrathima nĩ ũmũrathimĩte wĩra wa moko make, naguo ũhiũ wake ũgakĩingĩhia thĩinĩ wa bũrũri. 11. No rĩrĩ,
Rĩu utacoka utamburukie guoko gwaku, utamburukie guoko, uhutie indo ciothe icio nacio. Nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengio. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kwaya goce Ngai na rwĩmbo. Amini, amini, utume mpya.
Tuhũre hĩ njega nĩ maina wega. Ngai arathime kwa eno na thiĩ na mbere ĩgĩkũraga. Tũkũigua ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuoneka Petro wa mbere 5 kwanjia mũhari wa 8 o nginya wa 11. Petro wa mbere 5 twanjie mũhari wa 8. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1382. Niĩ ngũthiĩ kũmũthomera njĩtagwo Judy Njeri wa Kamau na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Rekei tũthome. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura. No rĩrĩ, mũmwĩtirie mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ ariũ aingĩ a Ithe witũ mũrĩ no rĩrĩ, mwĩtirie mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ mũrĩ athiriti nao gũkũ thĩ guothe nĩ megũtũũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene wega wothe we amwĩtĩirie riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩ arĩ mũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna na amũikaragie mũrũmĩtie wega na mwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda, naguo wathani ũrotuĩka wake o nginya tene na tene. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you. Tũthomera wega. Mahinda maya nĩ tũkũrũgama ithuothe tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Njĩtĩkĩtie Ngai hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mwana wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo agĩire nĩ ũndũ wa mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩa akuũ cia igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai hinya wothe, nĩ okaima kuo ciĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa muoyo kũrĩ matagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũgũthiĩ na mbere na service ya kĩbatithio. Nĩngwenda aciari na arũgamĩrĩri marũgame nĩgetha manjokerie nĩguo tũtwarane. Angorwo mwĩna mabuku ma thara, nayo ndirona ndiũĩ kana nĩ ĩrĩa ĩratwarana na ĩno. Okorwo mwĩna ĩno ndĩnayo thara ya tene, twĩ page number 87. Atĩrĩrĩ, kana gaka nĩ kabatithĩtio kana aca? Andũ aya inyuĩ nyenda mũno tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahu mehia-inĩ na magĩciarĩrwo kuo,
na tondu muhonokia witũ Kristo nĩ oigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũhoe Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, nĩgetha he kana gaka nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, naguo nĩ wa kũbatithio na maĩ na roho mũtheru, nĩgetha gatuo mũndũ wa kanitha mũtheru wa Kristo na gatuĩke kĩĩga kĩrĩ muoyo kĩaguo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thabina matikorire maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, na ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli andũ arĩa marĩ aku makĩhĩtũkĩra iria itune na matione ũũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru. Ona ningĩ ũkĩamũra maĩ na ũndũ wa ũbatithio wa mũrũguo mwende ma Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa rwĩtagwo Jordan, matuĩke ma gũthambia mehia meherio na ũndũ mũhithe. Nĩ tũgũgũthaitha atĩ ũrore kana gaka na ũkaiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, na ũgathambie na ũgatherie na hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha kahonokio kũrĩ marakara maku nĩgetĩkĩrwo na gatuĩke mũndũ wa thabina ya kanitha wa Kristo kũna, na ningĩ gũgaikaragia karũmĩte gakwĩhokete na gakenete nĩ ũndũ wa gũkwĩrĩgĩrĩra, gakorwo niwe na gatũre kenda-inĩ kahĩtũkĩre ndihũ cia thĩ ĩno ithĩnanagia, nĩgetha o thutha gagakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira, na gagathamakaga kũu hamwe nawe tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtakuaga mũteithia wa andũ arĩa othe mabataire na mũtangĩri wa arĩa othe moragĩra kũrĩ we, ũmateithie. Nawe nĩwe muoyo wa ũrĩa magwĩtĩkĩtie ona kũriũka kwa arĩa makuĩte. Nĩ tũgũkaĩra nĩ ũndũ wa kana gaka, nĩgetha rĩu karehwo ũbatithio-inĩ waku mũtheru, kone kwehererio mehia mako nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru. Oya kana gaka Mwathani, o ta ũrĩa mũrũguo mwende ma eranĩire rĩrĩa oigire, hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. O ũguo no gĩtũhe ithuĩ arĩa tũkũhoya, ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũgũcaria tuone, tũhingũrĩre mũrango ithuĩ arĩa tũkũringaringa, nĩgetha kana gaka kone kĩrathimo gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ, na gakene nĩ ũndũ wakuo, na ningĩ gagakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene na tene, ũrĩa weranĩire na kana na kanua ga Kristo mwathani witũ atĩ nĩ ũkaheana. Amen. Andũ othe marũgame na igũrũ. Tathikĩrĩriai ciugo cia ũhoro mwega ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mariko mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa 10 na gĩcunjĩ gĩa 13. Nao andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, nao arutwo magĩtũkania, nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa Ngai nĩ warĩa matariĩ tatuo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũndũ o wothe ũtakwamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana ndagatonya kuo ona atĩa kana atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia agĩtũiyũkia moko-inĩ make, ningĩ agĩtũrathima agĩtũigagĩrĩra moko. Andũ a inyuĩ nyenda mũno thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwega, mwaigua na ciugo cia mwathani witũ Jesu Kristo, na ũrĩa athanire atĩ twana tũtwaragwo kũrĩ we, na ũrĩa atetirie arĩa mendaga gũtũgiria tũkinye kũrĩ we. Ona ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa atarire andũ othe magerie gũtuĩka tatuo, ũrĩa tũtarĩ na ũũru. Ningĩ nĩ muona ũrĩa amenyithirie andũ ũrĩa endaga gũtuĩka wega,
na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire makĩonagwo nĩ andũ, nĩ gũkorwo nĩ atuoire na moko make agĩtũigĩrĩra hĩ mĩtwe agĩtũrathima. Nĩ ũndũ ũcio tigai kũgĩa na mathangania, no ĩtĩkiai nama atĩ nĩ egwĩtĩkĩra o ũguo na wega wake kana gaka ke haha, na atĩ nĩ egũkoya na moko ma tha ciake, na atĩ nĩ egũkahe kĩrathimo kĩrĩa kĩa muoyo wa tene na tene, ona atĩ atũme gakagaĩrwo ũthamaki wake ũrĩa ũtagathira. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũmenyete ũrĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ endete gwĩka kana gaka wega, o ta ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ mũriũ Jesũ Kristo, ona ningĩ tũtarĩ na mathangania, atĩ nĩ egwĩtĩkĩra wĩra ũyũ witũ twĩkaga wa kũrũmĩrĩra Ngai, tũkĩrehe kana gaka ũbatithio-inĩ wake. Nĩ tũmũgathe tũmwĩhokete na ngoro citũ, na tuge ũũ ithuothe tũikare thĩ tũnyitanĩre ihoya rĩu. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ, we ũtũũraga hingo ciothe, ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũmĩrĩirie makĩria hingo ciothe. He kana gaka Roho waku mũtheru nĩgetha gaciarwo rĩngĩ, na ũtũme kagaĩrwo kũhonokio gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho mũtheru mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Arũgamĩrĩri rũgamai. Andũ aya inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũrehete kana gaka haha rĩu nĩgetha kabatithio, na mwahoya atĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo etĩkĩre gũkamũkĩra, kweheria mehia mako na gũkamũra na Roho mũtheru, na gatuĩke na gũkahe ũthamaki wa igũrũ, onaguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo eranĩire thĩinĩ wa ũhoro wake mwega atĩ nĩ akaheana maũndũ macio twahoya, na atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu gĩake we mwene ndakaga gũkĩririkana, no makĩria nĩ ageka o ta ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, kana gaka nĩ kagĩrĩirwo ko kene kwĩranĩra nama na tũnua twanyu inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri atuo, nginya rĩrĩa gakagimara gakwĩranĩra na ko kene atĩ nĩ gekũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na nĩ karĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mũtheru wa Ngai, na nĩ karĩiguaga maathani make na gekage o ta ũrĩa athanĩte namo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda mũnjokerie ithenya rĩa kana gaka mwarehe. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrega Shaitani na wĩra wake wothe, na nguthi cia thĩ ĩno, ona mwago wa thĩ ĩno, ona ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ona kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ ndũkanamarũmĩrĩre kana ũtongorio nĩmo. Alright. Tondũ nĩ twathoma wĩtĩkio, nĩ tũiga wĩtĩkio tũrĩ hamwe, nĩ ngwenda o mũcokie harĩa kĩanda kana nĩ mwĩtĩkĩtie maũndũ macio. Maũndũ macio nĩ mũmetĩkĩtie arũgamĩrĩri? Maũndũ macio, maũndũ maya mothe mwĩ page namba 98, na mwakĩremwo mũthome screen nĩ ĩrakana. Maũndũ macio haya tũtwarane rĩu, no mũkĩrore screen yakorwo thara nĩ yarema. Atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda ũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai endage wĩkage, na ũiguage maathani marĩa make matheru, ũmarũmagĩrĩre na ũthiage na mĩthiĩre yerekanĩrĩire namo matukũ mothe ma muoyo waku? Nĩ tũhoe. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kana gaka athikwo, nĩgetha thĩinĩ wako hacoke hoime mũndũ ũngĩ mwerũ. Kanitha wĩ wothe tuge ameni. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wako, ona atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ wako.
ĩtĩkĩra gũtũma kagĩe na hinya nĩgetha kahote gũtooria caitani kũna ona thĩ ĩno ona maũndũ ma mwĩrĩ wako. Mwathani Ngai, we mũgathe nawe ũtũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mĩndĩ na mĩndĩ, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ watha ciaku arĩa othe maamũrwo haha matuĩke andũ aku, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ, tuge ithuothe amen. Ngai mwene Tũthiĩ na mbere. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woirire maĩ na thakame rwaru-inĩ rwake rwĩ bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gitũ na wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mathere, ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ kana gaka gekũbatithio thĩinĩ wamo rĩu kaiyũrwo nĩ wega waku wa igũrũ na gaikare hingo ciothe gega thiritũ ya ciana iria cikwĩhokete ona iria thure, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Hei mwana. Ĩrĩa yake warie noguo magagĩthakara manage make. Hei kana gaka rĩtwa Blessing wahĩtũka hĩndũ. Joy Blessing wahĩtũka kahĩndo, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwetĩkĩra mwana ũyũ atonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũru rwa Kristo, na nĩtwamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia gĩa gwata rĩu ndakaigua thoni kumbũra atĩ nĩehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, na gĩa atĩ nĩarĩrũaga na mehia na thĩ ĩno na caitani omĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake, aikarage mũthigari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa twendekagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, nĩtũgũkũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩ, nĩtũgũkũgatha na ma nĩ ũndũ nĩwĩtĩkĩrĩte gũtũma kana gaka gaciarwo rĩngĩ na Roho Mũtheru, na nĩwagetĩkĩra gatuĩke kana gaku karerwo nĩwe, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wagatonyia thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, ona ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre atĩ kana gaka kambe mũndũ ũrĩa wa tene mũtharaba igũrũ na kanine kũna mwĩrĩ ũrĩa wothe wa mehia, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa karĩkĩtie gũkua ũhoro-inĩ wa mehia gagatigana namo, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa gaikaire ke muoyo ũhoro-inĩ wa ũthingu, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gathikĩtwo hamwe na Kristo ũhoro-inĩ wa gĩkuũ gĩake, ona ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa kagaĩrwo maũndũ ma gũkua gwa Kristo, o ũguo taguo gakagaĩrwo maũndũ ma kũriũka gwake,
nigetha o thutha na arĩa angĩ othe a kanitha waku mũtheru gakagwata igai rĩako rĩa ũthamaki waku ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Andũ othe nĩ marũgame. Atĩrĩrĩ, tondũ kana gaka rĩu nĩ kĩeranĩra na tũnua twanyu, inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri ako, atĩ nĩgekũrega Shaitani na mawĩra make mothe na kehokage Ngai na kamũtungatagĩre. Nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ nĩ ũhoro wanyu ona nĩ wĩra wanyu kũrera kana gaka o rĩmwe kaigana ga kũmenya maũndũ, karutwo atĩ mwĩhĩtwa na kĩĩranĩro na ciugo iria koiga na tũnua twanyu nĩ maũndũ manene, na nĩgetha kamenye maũndũ macio na wega, nĩ wega mũgatarage gathiage kũigua ũhoro wa Ngai ũkĩheanwo, no makĩria nĩ wega mũrorage atĩ karutwo wĩtĩkio na ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 na mwarĩrie wako, hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe mũkristiano agĩrĩirwo nĩ kũmenya ona gwĩtĩkia, nĩgetha roho wake ũikare ũtarĩ na ũũru. Ona ningĩ nĩ ũhoro wanyu kũrora atĩ kana gaka karerwo na mũrerere ũrĩa ũngĩtũma karũmagĩrĩre Ngai na kagĩe na mĩthiĩre ya ũkristiano, na mũkaririkanagie atĩ kũbatithio nĩ gwa gũtuonia ũrĩa ũhoro ũyũ tumbũraga ũtariĩ, na ũhoro ũcio nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mũhonokia witũ Kristo ekire na gũtuĩka take, ona o ta ũrĩa we mwene akũrire na agĩcoka, o ta ũrĩa we mwene akuire na agĩcoka agĩtũriũkĩra, o ũguo no taguo ithuĩ tũbatithĩtio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkua ũhoro-inĩ wa mehia tũtigane namo, na tũriũkĩre ũhoro-inĩ wa maũndũ ma ũthingu, tũgĩtũmaga merirĩria maitũ mothe moru ona marĩa matarĩ mega makue, na tũthiage o mũthenya na mĩthiĩre ya maũndũ marĩa magĩrĩire o tũrũmĩrĩire Ngai. Andũ acio angĩ othe maikare thĩ, tũtigwo na aciari na arũgamĩrĩri. Menyererai mũno inyuĩ aciari na arũgamĩrĩri a kana gaka, atĩ gagatwarwo kwĩ mũbicobu agakaigĩrĩre moko rĩmwe, rĩrĩa gakahota kuga wĩtĩkio na ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 na mwarĩrie wako, na karutwo maũndũ marĩa mangĩ marĩ gategi thimo-inĩ ga kanitha karĩa kandĩkĩtwo gatarĩ maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinyia kĩbatithio mũthia, na nĩ wega ndirikanie aciari na arũgamĩrĩri, nĩ wega mũndũ aciara akarera, na tondũ nĩ mwarehe mwana ũyũ, tondũ andũ amwe twetagĩrĩra tũkona mwana akĩigĩrĩrwo moko, ũthiaga gũcaria tagi iria tũmekagĩra haha, tondũ mwana ũcio na ndũmũĩ ũmwĩrĩge kanitha-inĩ. Tafadhali ona ithuĩ twĩna ciana tũrũgamĩrĩire, tondũ tũkĩrĩ aingĩ, ta mũthenya ũmwe ta wĩcokanĩrĩrio ũguo uge nĩ ũgwĩta ciana iria ũrũgamĩrĩire ciũke gwaku mũciĩ mwaranĩrie nacio, na no ũkorwo ngĩka ũguo, kũrĩ 5 ciũrĩte no gũcoke cigana, no gũcoke 2. Koguo twĩtĩkĩre gũciara na tũrere nginya harĩa Mwathani egũtũteithia. Ngai akĩmũrathime na amũhotithie, tondũ we nĩ ahotaga gwĩka maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Twakinyia hau, nĩ ngwenda kũ-invite the praise team nĩgetha tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba.
nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ tũbangĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba kaga tũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho ndĩkamoyaga ndĩthĩinĩ wa roho ngenaga ndĩthĩinĩ
wama we wama Ngai we wama we wama we wama we wama we wama Ngai we wama motheru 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 Ngai motheru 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 Ngai motheru motugi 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 Ngai motugi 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 Ngai motugi Yesu imurata wakwa Yesu imurata wakwa Yesu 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 imurata wakwa todo nawe mwene Yesu imuriti mwega Yesu imuriti mwega Yesu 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 imuriti mwega Ngai witũ tondũ nawe mwega gĩũke tũikarage nawe gĩũke tũikarage gĩũke we Baba gĩũke tũikarage nawe tondũ nawe mwene Yesu ndiwe hinya witũ Yesu ndiwe hinya witũ Yesu Yesu ndiwe hinya witũ tondũ nawe mwene waiyũa rĩa gĩtuamba waiyũa rĩa gĩtuamba Jesu Jesu waiyũa rĩa gĩtuamba Ngai witũ tondũ nawe mwega gĩũke tũikarage nawe gĩũke tũikarage nawe gĩũke tũikarage nawe tondũ nawe mwega tuthi mbere na mahoya nĩ tondũ o mũndũ na rita rĩake twĩre Ngai witũ kaũndũ nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire wega nĩwe ihũa ritũ rĩa gĩtuamba nawe nĩwe tũgũtũra tũtungatagĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku tweka mweke tu ka ndagĩka ĩmwe twĩre Ngai nĩ mwega ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mweri ũyũ wa kenda na tũraũtua mweri wa kĩrathimo o mũndũ na rita rĩake nĩguo Ngai witũ aharũrũke na ũnene wake na atwĩke wega acũthĩrĩrie ũtungata witũ akona o na ithuĩ tũkona mawĩko make mega
tuweka mweke tuthi na mbere nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjarage kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Ti-itherũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũguo nĩguo twaiga wĩ mũtheru nĩ tondũ we ndũngĩhananio ona kĩndũ ona kĩ. Mũhuro wa riũa kana igũrũ mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũgũtũũra. Jehova Ngai ithe witũ turagĩrio ũndũ na kũgocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe na iruka ciothe. Twaiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ rwega Ngai ithe witũ tũheire kuma Sunday school kĩgongona kĩa matu-inĩ ona teens mũthamaki wa Isiraeli no tũkuonete. Igri service maingĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ na makũrutĩra igongona Mwathani. Jehova Ngai ithe witũ rĩu nĩ ithuĩ Kikuyu service tũragũtungata kĩgongona kĩa ma. Wĩtĩkĩre Mwathani Ngai ithe witũ magongona marĩa mothe ũrutĩirwo mũthenya wa rũcinĩ Ngai ithe witũ kuma ithaa rĩrĩ Jehova Ngai mangĩrotuĩka magwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ Jehova Njire. Ũratwĩra na kiugo gĩaku kĩnene Mwathani Ngai ithe witũ na kĩhinya atĩ wĩra waku ti wa ũkombo oro na hanini. Na Jehova Ngai ithe witũ tondũ nĩ tũĩ ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ kiugo gĩaku kĩhinya. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai ithe witũ ũteithie ngoro citũ na meciria maitũ gũkwenda mũthamaki mwega. Nĩ rĩrĩa rĩothe tũrĩingĩraga wĩra waku Jehova Ngai ithe witũ tũkaũruta ta ũrĩa we ũngĩtwatha nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai ithe witũ mũthamaki mwega magũrũ marĩa mothe makinyithĩtie Ngai ithe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mangĩrotuĩka marathime kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ ciana citũ nĩ cinũkire Mwathani Ngai ithe witũ ona Igri service mainũka Mwathani ona angĩ Ngai ithe witũ matinũkĩte megũkũ Jehova Ngai nĩguo tũrĩkĩrĩrie tũrĩ hamwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona arĩa marĩ kuo rĩu Jehova Ngai ithe witũ arĩ Kikuyu service wĩtĩkĩre kũmeka wega Ngai. Nĩ njũĩ nĩ tũingĩrire kĩgongona kĩa matu-inĩ o mũndũ ena ibataro rĩake. Angĩ Jehova Ngai ithe witũ matikũigua mĩĩrĩ yao wega. Angĩ Jehova Ngai ithe witũ no maragera werũ-inĩ. Angĩ Jehova Ngai ithe witũ kũrĩ na maũndũ mamatindĩkĩte mũno. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ we nĩwe ũĩ ngoro citũ iria ihana na meciria maitũ. Na we Ngai ithe witũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa tũragera o mũndũ na rita rĩake. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũharũrũkia roho waku mũtheru Ngai nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũkuonete ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ ma goro na ma riri. Ona gũtũhe kamweke gaka Jehova Ngai ithe witũ tũke nyũmba-inĩ yaku gũgũthathaiya Ngai ithe witũ na gũkwambĩrĩria. Ũhoro ũcio Ngai ithe witũ tũtirawoya o ũguo Ngai, tũrawoya na hinya mũingĩ mũno Mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũtarĩ nawe Jehova Ngai ithe witũ tũtingĩhota. Na nĩkĩo Ngai ithe witũ tũkũhera mehia mothe maitũ na mairuka ciothe marĩa Ngai ithe witũ ũngĩkorwo tuonete namo. Nĩ tondũ kwaria nĩ twarĩtie, kuona nĩ tuonete Mwathani, ona gwĩciria nĩ twĩcirĩtie Mwathani. Gĩtĩkĩre Ngai ithe witũ gũtũiguĩra tha Mwathani marĩa twĩkĩte Ngai ithe witũ baba wa matu-inĩ mũgarũ na ũrĩa wendete. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ gũtuohera. Rĩu nĩ twainamĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Jehova Ngai ithe witũ twaigua na twacũthĩrĩria na tuona nĩ tũrona Ngai ithe witũ nĩ kũrĩ na maũndũ marathiĩ marekĩka nduma-inĩ. Ngai ithe witũ mamwe me ũtheri-inĩ no ũngĩrotuĩka tu wa gũtũiguĩra tha. Twetĩria president witũ Ngai ithe witũ wega waku ũmũigane kĩgongona kĩa matu-inĩ na kabineti yake. Jehova Ngai ithe witũ mũthamaki mwega ona ũgitĩri wothe wĩ moko-inĩ maku. Ona ihinda rĩrĩ Jehova Ngai ithe witũ mũthamaki mwega kũgĩte na guoya no tondũ we wĩ njamba Ngai ithe witũ ĩrĩa ĩrĩ hinya. Nĩ njũĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũtwĩkagĩra wendo waku ũkagĩa thĩinĩ witũ nĩguo Ngai ithe witũ mahinda marĩa mothe tũrĩ gũtungatagĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkaga guoya. Jehova Ngai ithe witũ tũretĩria ũthamaki ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ hinya ũmeke wega na ũmaikũrũkĩrie ũũgĩ waku Ngai ũrĩa uma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩguo bũrũri witũ wĩhande. Tũkeneana Ngai ithe witũ kanitha waku mũtheru hamwe na ndungata ciaku ci moko-inĩ maku. Arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kwaranĩria nao. Ihinda rĩrĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩrĩo tũrakũbatara mũno Mwathani. Na ithuĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũratũbatara kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgũturagĩrie ndu na gũkũgoca Ngai nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ mũtheru. Nĩ thengio Ngai ithe witũ mũthamaki mwega ona arĩa marwarĩte mũno
me mathibitari mwathani etekera kumakinyiria wega waku Ngai witũ na kuhonio gwaku niguo Jehova Ngai witũ makiuma mathibitari muthamaki mwega Ngai witũ maime makĩinaga ngumo yaku na makĩgocaga rĩtwa rĩaku nĩ tondũ rĩtwa rĩaku Jehova Ngai witũ no rĩo rĩega nĩ thengio Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩa angĩ mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte wĩtĩkĩre Ngai witũ kũmanyamarũra nĩ thengio Ngai witũ nĩ tũgĩkuonete mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ baba Ngai witũ nĩ tũretia hinya ũrĩa uma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ tũĩ mawĩra Ngai witũ maingĩ mũthamaki mwega maikarĩte oro ũguo Jehova Ngai witũ gũkaga biacara nĩ ũrĩa bũrũri witũ hana economy Ngai witũ rĩgathiĩ thĩ mũno na tondũ Ngai witũ we nĩwe Ngai witũ wĩkaga maũndũ mega indo njega ciothe to ciuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai Jehova Ngai witũ ihoya mũthamaki mwega oro ũmwe witũ arũgamĩtie nĩ ũndũ wa biacara ona maofici-inĩ mũthamaki mwega Ngai witũ ona mahiũ-inĩ ona mĩgũnda-inĩ mwathani wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra o mũndũ na rita rĩake mũthamaki mwega harĩa atindaga nĩ tondũ Ngai witũ ũrĩ Jehova Jireh nĩ twagũtĩa mwathani marĩa tũhingĩirie tũkuga wĩ Ebeneza na marĩa Ngai witũ baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega twĩrĩgĩrĩirie ũtũhingĩrie ũtũhe tu gũkirĩrĩria na nĩtũgweterera na weka ũguo Ngai witũ ngumo na ũgooci-nĩ ciaku rĩu twakĩneana kanitha waku mũtheru wa thĩ yothe Jehova twaneana baba wa matu-inĩ ndungata ciaku iria ikĩrĩ igũrũ mũno Ngai witũ meke wega na ũmahe hinya na makĩria Ngai witũ tũkĩririkana kanitha ũyũ witũ watũheire wa St. Mark Mũkũi Ngai nĩ tũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ndungata itũ tungataga mwathani Jehova Ngai witũ tũkĩneana Area Dean Grace moko-inĩ maku Ngai tũkĩneana Stanley moko-inĩ maku Ngai tũkĩneana wa Catherine na Paulo mũthamaki mwega arĩo Jehova Ngai witũ marũgamaga na kĩgongona gĩkĩ Ngai wĩtĩkĩre kũmoya moko-inĩ maku na family ciao ona ciana ciao kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre Ngai witũ gũtwarana nao rĩrĩa magwĩta Jehova Ngai witũ kametĩkaga nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma Ngai witũ akristiano othe mwathani ona rĩrĩa magwĩta Ngai witũ mũthamaki mwega wĩtĩkagĩre kũmaigua Jehova Jireh wĩ Ngai wa ma na nĩ ũiguaga kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũka rĩu Jehova Ngai witũ mũthamaki mwega wĩrathimĩre o ũmwe Ngai witũ ũrĩa wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mwĩhokeku nacio department ciothe mwathani Jehova Ngai witũ twaciga guoko-inĩ gwaku Ngai wĩtĩkĩre kũmahe wega waku Ngai tũkĩririkana Ngai witũ matũũra maitũ Jehova Ngai witũ mũthamaki mwega nĩ tũĩ matũũra maitũ ũrĩa mahana nĩ kũrĩ na waganu mwathani ũrathi na mbere ona Ngai witũ baba wa matu-inĩ njohi kanyuo ũru mũno nĩ ciana citũ ona bangi Ngai witũ na ndawa cia kũrebia na tondũ Ngai witũ we nĩwe ũhotaga maũndũ ithuĩ no gũkũinamĩrĩra Jehova Ngai witũ na gũkũmenyithia mabataro maitũ wĩtĩkĩre Ngai witũ gũtũgitĩra matũũra maitũ wĩ wa ma Ngai ndũhenanagia na nĩ njũĩ matũũra maitũ no megũthi wega ona ciana citũ Ngai witũ no ikuma kũu irikĩte mũno mũtondo-inĩ wa nduma Ngai witũ kũrĩa kũriku mũno na nĩ njũĩ Ngai witũ no ũgũka na wĩke ũndũ mwerũ matũũra maitũ mothe Ngai nĩ thengio na ihinda rĩrĩ ciana citũ irathokire thukuru mwathani etĩkĩra tu kũmamenyerera nĩ tũraiguire kwĩna thukuru ici nĩtwo mwathani ona ciana Ngai witũ irahũndũrwo mĩciĩ-inĩ ũi Ngai witũ wĩtĩkĩre roho ũcio Ngai witũ ũrathondekerwo kusimu wa mathukuru maitũ mũthamaki mwega nĩ twamakanja maroho macio mothe na twamaruma Jehova Ngai witũ mũthamaki mwega marĩa meyambararĩtio na rĩera-inĩ macio twamaruma kĩgongona kĩa matu nĩ twamagithia kene nĩ tondũ matigũtoria Jesũ mwega nĩ njũĩ nĩ wĩtigĩirie andũ aku mwathani arĩa makũinamagĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre Ngai witũ kũigua ihoya rĩao nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mũtheru na rĩu Jehova Ngai witũ tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki mwega mũhunjie moko-inĩ maku mũtongorie moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ mahumbĩrĩri waku Jehova Ngai witũ magĩtũtwarithia na mbere na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai tũriuga nĩ tũkuonete rĩu tũgũkũhoya na macio manini Ngai tũkĩmenya marĩa tũtanakwĩra nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ na ũtugu wa mũruguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ thank you nĩ hau twakinyia gũcũkũra kwa mũthenya wa ũmũthĩ na mahinda maya tũkũingĩra gĩkĩro kĩngĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo
nĩ ngũhe ikundi igĩrĩ cine, na kĩa mbere gĩgũkorwo gĩ church elders. Church elders mũke nĩ kanya kanyu, mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo. Enjoy your day.
thengio athuri a kanitha nĩ kũina wega, mũthiĩ na mbere na kũina ũguo. Makĩhũrĩrwo rũhĩ rũngĩ. Asanti sana. Acio nĩ athuri a kanitha mekũinaga. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe athuri othe, all mbarĩ ya Ibrahimu, moke tũine. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Mamũinamĩrĩre, mamũinamĩrĩre, mamũinamĩrĩre. Maige nĩahotaga, maige nĩahotaga, maige nĩahotaga. Mwambararie make, Bwana asifiwe. Rĩu nani ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ wa ngurubu ĩno. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa athuri acio marũgamĩte, na nĩ ngwenda kuga nĩ twambĩrĩirie mahoya ma athuri arũme othe marĩa tũthomaga mũthenya wa Jumaine. Tũthomaga Jumaine 2 thĩinĩ wa mweri, tũingagĩra thinacara tũkoima thaa 1 na tũtikaraga. Tũtikoragwo tũrĩ aingĩ mũno, kaingĩ tũkoragwo tũrĩ andũ 35-40, nĩyo no namba njega. Na twacemania mũthenya wa Jumaine tũkiuga twacemania nĩ tũrĩinaga. Kũndũ ũguo athuri aya nĩ makoretwo makĩina, na nĩ ngwenda kũ welcome arĩa aingĩ matakoragwo makĩhota gũka kana mũtakoretwo mũkĩhota. Ndĩmwĩre nĩ kũrahotekeka na nĩ tũracemania. Koguo mũndũ ahoe Mwathani amũteithie nĩgetha at least ũkoneka Jumaine 2 tu thĩinĩ wa mweri, nĩgetha tũkahota gũcokanĩrĩra hamwe, nĩguo tũtigakĩhane ta athuri mariganĩire kana itoguo. Mũcemanio ũcio ũngĩ witũ nĩ wa mweri 16 mweri ũyũ, koguo arĩa makahota gũkorwo makĩoneka athuri mweri 16 thinacara cia hwaĩ-inĩ, mwĩtĩkĩre mũgoka tũgacemania hamwe na nĩgetha tũrĩkie tene. Rĩu tũtongorio nĩ mũbarume, nĩyo tũtongoragia mena Wilson nyĩmbo-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩina ũrĩa Mwathani egũtũteithia. Ndoka harĩwe Jesũ, we tu nowe ngoro yakwa, Ebeneze cũthĩrĩirie, ũhingĩrie irĩkanĩro, na merirĩria ma ngoro ĩno, nĩguo menyikane oke arĩa magũthũrĩire na arĩa magũcambaragia, nyone iyo cia mwĩrĩ ũyũ. We mũrangĩri, ragĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga tũhũ. We mwaki wa nyũmba, ndakũhoya ũnjakĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Ndikwĩgangĩra rĩngĩ, nĩndakinya mũico, gĩkĩ gĩthima ndoiga njĩra rĩngĩ. We mũthũri wa ithima, werũ-inĩ nyenyera gĩaku, tondũ cia kwĩyenjera ciĩruta marũrũ. We mũrangĩri, ragĩra ngoro yakwa,
kireno ondo cia kwĩakĩra no irĩ momoka kĩheo gĩkĩ Mwathani reke gĩtuĩke gĩaku Gorutela taigona Ikane kone Siaisike makenia Nakamo erakano Neo maderea Wemorangeri Rangera ngoro yakwa Tondo rangeri Marutaga watoho We mwaki wa nyumba Ndakohoya jakireno Tondo cia kwĩakĩra no irĩ momoka nĩndakũhoya Ngai itĩra ngoro yakwa nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ-inĩ ndigarekerwo nĩ mbegũ ciakwa narĩa menagathire njage muoyo ndigaire njokererwo nĩwe mũnyũmbi we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watoho we mwaki wa nyumba ndakohoya jakireno tondo cia kwĩakĩra no irĩ momoka rĩu ta Danieli ndoigani gwĩtũkania ici nyamani kũrĩa ona cianyanora ndathũrĩage mboga na nĩnjũĩ nĩngũtũra ikero ici mĩego kaba ikare ũnjiguane we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watoho we mwaki wa nyumba ndakohoya jakireno tondo cia kwĩakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watoho we mwaki wa nyumba ndakohoya jakireno tondo cia kwĩakĩra no irĩ momoka tuigire mahoya maya matirĩ thiagwo nĩ andũ arĩa amũre kama maya nĩ ma mũthuri wothe waku
wa kanitha wa St. Mark's. Koguo we mwamure kama kana utari mwamure kama, this is a men's fellowship. Koguo muthenya wa Jumaine iria twarikanira toguo ndoiga Jumaine ya mweri 16 kaindire thinacara tugacemania, na nĩ nyonekaga thaa icio cia thinacara tukarikia thaa ĩmwe na nĩ tũrathimagwo. Koguo karibuni sana aria mutahotete gukorwo mugiuka, na mundu utari na schedule ya wĩra muhatĩrĩria muno ati ndangĩkorwo akinyĩte gũkũ thinacara. Ona ũngĩkinya thinacara na ndagĩka 15 no ũgũtũkora, ona wakinya thaa ĩmwe tigĩtie kuota no ũgũtũkora. Kaba ũke ugenĩre ameni hamwe na ithuĩ, kana toguo, tondu tugaga rimwe tugaga better late than never. No ndinakĩmwĩra mũceragĩrwo, no mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkinya o ithaa rĩrĩa angĩkinya kaindĩ mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũkahoya hamwe, tondu niĩ njĩtĩkĩtie ati athuri nĩo ituge. Koguo tũtirĩrĩre kanitha nĩgetha tũhote ona gũtirĩrĩra ona bũrũri, na tũhote gũtirĩrĩra ona mĩciĩ itũ, tondu Ngai nĩatũhete responsibility. Na thank you muno athuri, rekei tũthiĩ na mbere gũtungata Ngai rĩu twĩna nyama njigũ. Thank you. Asante. Mama hidama nĩ go invite secretary thomere maũndũ marĩa makĩrĩ mbere. Karibu. Muthenya ũngĩ wa kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kenda, na nĩ ngũria kana no tũkorwo tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire, mũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Reke matũgeithie to matirĩ aingĩ na ndagĩka nyinyi mũno. Kanitha Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peris Wambui wa Paũlũ, na Paũlũ nĩwe ũyũ. Tumĩte mwena wa Gĩtarũ, tũthomaga kanitha wa PCEA Ngure Church. Kanitha Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Paũlũ Gĩtaũ, kuma Gĩtarũ, kanitha nĩ PCEA Ngure. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe kanitha. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Rosabel, na rĩtwa rĩngĩ ngetwo Wambure Kĩama. Nĩ gũcera njerete itũũra rĩrĩ, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ gũthoma kanitha ũyũ wa St. Mark's Mũkũi. Na nĩngenete mũno gũkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Thank you. Ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera na gwĩtĩkĩra gũthoma na ithuĩ, o hamwe na ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha. O hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mareronera online, ũmũthĩ mũthenya wa kiumia kĩa ũmũthĩ diocese yothe tũratongorio nĩ athuri a kanitha maũndũ-inĩ mothe, na nĩkĩo mũrona na leaders matirĩ kuo, na nĩkĩo na wakĩona no marũgama na nĩ maina, na Ngai wa muoyo amarathime athuri acio na amaheage kamweke kangĩ ga kũgocaga Ngai kanitha-inĩ. Kiumia kĩ mbere itũ
nĩ mũrotorio tũgoka twĩharĩirie mĩhuko itũ ona kũheana indo cia mission. Nĩ tũgũkorwo na ũmisheni mũthenya wa aramithi ya mweri 18. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ tũkĩheagwo na mbere, no kiumia tũgoka twĩharĩirie. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihiga rĩa Mũchatha project, nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu Eagle service twaheirwo 6,100 rĩa 60. Kikuyu service 9,515 ciothe ciaturanĩrwo igoka 15,675. Ũmũthĩ ihiga tũkoerwo nĩ Sarah Bushiri. Ngatho nĩ ũndũ wa kinya ona arĩa macontributaga online nĩ tũciamũkagĩra na ngatho. Athuri othe nĩ marorio matithie harĩa kanyũmba-inĩ ga Kama thutha wa service. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa aramithi thaa 4 kwambĩrĩria thaa 4. Kiumia kĩa mweri 21 wa kenda nĩ gũgakorwo na kĩbatithio kĩa andũ agima nĩ arĩa marathiĩ kĩrathi, na guo mweri 27 wa kenda nĩ tũgakorwo na kĩigĩrĩro kĩa moko kĩrĩa gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Naguo mweri 20 wa kenda nĩ mũthenya wa Saturday nĩ gũgakorwo na Thanksgiving ya andũ arĩa othe magakorwo makĩigĩrĩrwo moko kwambĩrĩria thaa 4. Mothers Union Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4. Kuma kũrĩ Men's Department nĩ maroiga ũmũthĩ thutha wa service nĩ megũkorwo na fellowship kwa mwarimũ James Keviro Nyoike kwambĩrĩria thaa 8. Naguo mweri 28 wa kenda Karura Archdiaconary Men Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. Athuri othe nĩ marorio magoka kũnyitanĩra fellowship ĩyo na Archdiaconary ya Karura. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maroiga arĩa makamũrwo brigade no marathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, na aciari nĩ marorio mathiĩ makĩgũraga uniform na nĩ magakorwo makĩamũrwo mweri wa 11. Cell group nacio cihana to Judea magathiĩ kwa Vires Ngugi Jumaine thaa 10. Gariri magathiĩ kwa Patrick Kamau kana kwa Muiri Jumaine thaa 10. Nazareth nĩ marorio matithie thutha wa service. Bethlehem magathiĩ kwa Margaret Nyambura Waitara Jumaine thaa 10. Macedonia magathiĩ kwa Margaret Nyagithua Jumaine thaa 10. Kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 14 tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ youth service yerĩ. Kuma kũrĩ Muya Primary and Junior School nĩ maroiga nĩ kũrĩ na wĩyandĩkithia wa ciana iria ingĩ kwenda kũjoin cukuru ĩyo cia PP1 na grade 1 na wĩyandĩkithia ũcio wambĩrĩirie September 1. Nĩ kũrĩ na kwĩyandĩkithia gũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na nĩ ngurubu ĩratongorio nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Lucy Joram na gĩkundi kĩa Karura nĩ home group nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ itũũra-inĩ rĩa andũ a kũrwara meciria na nĩguo moneke ũrĩa megũteithĩka. Koguo nĩ mũkuona andũ magĩcera kũu mĩciĩ-inĩ kuma rũciũ nginya mweri 13 na twĩtĩkĩre gũkanyitanĩra nao gũcokia ciũria iria megũkorwo makĩũria andũ nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũteithĩka ta itũũra. Ndĩna marũa ma Neri Njeri Thairũ. Imenyithia cia ikuũ
Family ya Mutigaire Edwin Kimani Meta nĩ maratumenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Winnie Nyambura ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na gavana witũ Kimani wa Matangi. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Kĩbikũ hakuhĩ nĩ ACK Kĩbikũ. Mathiko nĩ Aramithi na magakorwo kĩharo-inĩ gĩa kanitha kĩa ACK Kĩbikũ. Family ya Mutigaire James wa Bogua nĩ maratumenyithia gĩkuũ kĩa baba wao kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Munyaka Home. Mũthenya wa mathiko nĩ Aramithi mweri 11 kũu, na igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St. Jose Maria Munyaka kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Johnson Gĩcũhĩ Ngaithe njamba ya Hawa kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya Gababa hakuhĩ na Kĩrangare Bridge kwambĩrĩria thaa 8. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano gwake mũciĩ thaa 5. Ararĩ memba wa ũtheri wa Kĩbikũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne Wanjiru wa Mũngai. Thank you Secretary nĩ ũndũ wa gũtũthomera maũndũ macio. Mahinda maya go invite Anne wa Bucere agĩũke atuere nĩ Sarah wa Bucere atuere ihiga rĩu rĩihũrĩte gũkũ. Mwathani agocwo kanitha ihinda rĩngĩ gũcokeria Ngai ngatho ũndũ wa kwa ihinda rĩrĩ. Ndagwa Sarah wa Bucere makĩria moguo Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Twanjĩrĩirio nĩ athuri a kanitha kũrehe ihiga. Karibu. Take
Thengio muno wa Bucere ndo wa gutuera ihiga na mo mahinda maya go invite all the men tithe na any form of thanksgiving na ngatho ciothe na ihinda rĩanyu. Karibuni kwaya no mutuhe rwĩmbo. Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno tondũ ithuĩ na indo iria ciothe twĩ nacio twĩ wĩra wa moko maku. Ngai we nĩwe ũtũrathimĩte ũgatũhe meciria magima ona ũgatũhe mĩĩrĩ na hinya nĩgetha tũkahotaga kũrutaga mawĩra marĩa tũrutaga me ma biacara, me ma kwandĩkwo ona me ma kũrĩma. Na thĩinĩ wa indo icio ciothe Mwathani kũu nĩkuo kumĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 gĩkĩ kĩrũgamĩte na andũ aya Mwathani maturĩtie maru haha ona angĩ me gatagatĩ-inĩ gaitũ maheanaga indo ciao through the pay bill ona me kũraihu na me gũkuhĩ. Othe Ngai nĩ tũkwenda kũmanengera na moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti nĩgetha Ngai ũthiĩ na mbere ũkĩmongagĩrĩra hinya wa mwĩrĩ na wa ngoro ona wa meciria. Na tũgĩgũthaitha mũno mũno Mwathani mahinda maya meciria ma andũ maranyitwo mĩgwate makarigwo nĩ mũtũrĩre kĩgongona kĩa ũthingu twagũthaitha nĩgetha ya magũtĩĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciao kũme cianangi cia mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita andũ ona marĩ ethĩ makaremwo nĩ kũruta wĩra. Twagũthaitha nĩgetha kĩgongona kĩa ũthingu arie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao makiumagara na magĩcoka marotũra marĩ arathime. Ithe witũ wa matu-inĩ ona maikarĩte thĩ kana makomete matũre marĩ arathime. Twagũthaitha nĩgetha we waramagia mĩhaka kũringana na kiugo gĩaku ũmaramĩrie mĩhaka Ngai ũmahingũrĩre ndirica cia matu-inĩ na ũcoke wa marathima Ngai ũmakũmĩre cianangi nĩgetha makenagio nĩ indo iria ũrĩmaheaga. Twagũthaitha nĩgetha ũmakũmĩre memenyi na Ngai ũmakenie matukũ maingĩ marĩa megũtũra na makiumagara Mwathani thiĩ ũkĩiyũragia ibaba ciao cia mũtu ona inandũ ciao cia maguta itikanahwe. Aria kiugo kĩa goro mĩtũrĩre-inĩ yao ũkĩmarathima ona ũkĩmatheremia tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku Ngai na makawathĩkĩra. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Amen. Thank you. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩreherwo nĩ ũmwe witũ na nĩ tũgũthiĩ kũina rwĩmbo namba 185 tongoretio nĩ kwaya na rwĩmbo rũu noruo tũkũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera. 185 tongorio nĩ kwaya. Tusimame.
Mũthingu nĩ twoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ tukiuga nĩ wega tũgĩcokia ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩ ũrĩa ũtũrehete hamwe nĩkĩo tũhote kũgayana kiugo gĩaku. Mwathani ngĩrũgama mbere ya andũ aku ndahoya ũtuĩke wa kũndũmĩra ta mũro waku wa wĩro nao mũndũ wothe wĩingĩrĩte nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũtikaume ũguo Jehova Ngai, no ũhote Jehova Ngai gũtwarĩria na njĩra yothe Mwathani ĩrĩa ũngĩenda tũkũigue. Arĩa maragĩrio Mwathani na kũgũthũkĩrwo kana ona arĩa maragĩrio Jehova Ngai na thauti ya thĩ Mwathani ũrotuĩka wa mahe wega waku nĩkĩo tuĩke wa kũmaigana na nĩkĩo matikaume nyũmba yaku moko matheri. Twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani ũtũtongorie ona ũtuĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ke tuikare thĩ. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rora ũcio mũriganĩtie nake na angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩhota kũgeithia ũmũgeithie ũmwĩre God is good. Tell them God is good. Na ũcokie ũmũroro ũmwĩre you looking good. Mũrore no ũmũsmairĩre ũmwĩre you are looking good. Yes. Tugacokia ngatho kwĩ Ngai na angĩkorwo nĩ ũranyona no ũngeithie ngeithi cia rĩera-inĩ na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama mbere yanyu. Wa mbere ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke karĩa atũhete tũke nyũmba-inĩ ya Ngai. Kuma mĩciĩ-inĩ itũ gũkinya haha nĩ guoko kwa Ngai. Ĩtiguo? Nĩ guoko kwa Ngai gũtũkinyithĩtie haha na ngwenda gũcokeria kanitha witũ ngatho mambĩrĩirie na area dean witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka ga kũrũgama pulpit-inĩ ĩno, ona nĩ ũndũ wa kĩama gĩa kanitha nĩ kũhe kamweke kũrũgama mbere ya kanitha wothe. Ti atĩ nĩ niĩ njũĩ mũno no ngwenda kũnyiha mũno na gũcokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ, this is the first Sunday, na thĩinĩ wa mweri ũyũ tũhetwo kumania na thimũ ĩrĩa tũhetwo thĩinĩ wa diocese, tũhetwo ũhoro wa Solomon wisdom, kana wisdom nĩ ũũgĩ wa Suleimani. Na
nĩ tũgũthomeirwo mathomo maitũ, na ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu kamũhari ga 6 nginya 11, nĩ ũndũ wa andũ arĩa matagũkinyĩte, na nĩkĩo ũngĩkorio Sunday mwathomire kuma kũ, nĩ ũkũhota kwĩra mũndũ kũrĩa kana harĩa twathomire, kana ona twathiĩ mũciĩ ũhote gũthiĩ kũrora ũrĩa kiugo kĩu kĩa Ngai kĩratwĩra. Narĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkumaga thĩinĩ wa 1 Peter from chapter 5:8 to 11, na nĩ ũndũ wa